Thank you. Alafu daktari, profesa, sasa siku ya leo tuko na mheshimiwa Ndindi Nyoro. Fanya ile kitu vile ulivyofanya. Mwambie ile kitu vile ulivyosema, alafu panga mambo yako vizuri. Hii koti yako ni kuingia status. Tupigie daktari makofi mazuri. Na tafadhali unigawe mafuta ya hii koti. Ndio next day mheshimiwa Ndindi Nyoro akikuja apate hata mimi niko kwenye suti jamani. Tupigie mheshimiwa. Thank you Wanajai. Before I observe protocols, Madani ya logo show. Bwana Yesu asifiwe. Chono weta go daktari mwanzo wa Kibicho no mbere ya janiti. Nyaga ijo kahinda gaka njokerie mheshimiwa wito Jane Wageshi wakagiri gatho nyingi muno toni atuma tuikare na mundu gatuika president matuko maroka. Nimona haya goikarete na mheshimiwa Ndindi Nyoro. Nimona ata wakwa na ndamwira professor emutimya ne hujagia. Nimwende muhujio gwe ni muwi na ndamu professor ira muthenya mwe tukathi ya kumucera State House. Agoka ni president. Na gutini undu mwega ta kugia na kioneki. So thank you muno mheshimiwa Jane Wageshi wakagiri. Jokerie mheshimiwa Jane Wageshi wakagiri mbere ya jaritie. Niwe mheshimiwa wa mbere wa gutumani na wagare gwake kunuge gitunguru ta mheshimiwa bunge rishitwa na korotwe nacio. Ngai rokurathima mheshimiwa Jane Wageshi wakagiri. May God bless you. Thank you very much. Alajuria kanini watu maetu hiuka to he mara magitiaga. Diga tuge koirani na wagare ore. Mwathani osho. Ndeboro mwaigwa ro horonero wakwa. Na nijue ni mukimenyaga ndimo iniki na nyimbo cia Ngai inaga. No ni professor ore okoragwo Kenya inagira mwathani na akahunjeria Ngai. Tondu na ndathoma ona ndetwo professor kana njitwo wakiri matuine no ndirathi. Mwathani alogosho. Biguli God bado naenda. Kuguo ona ndako ndi muthomi. Ayo ndito kompyuta kana mundu witagwo Wanjakoya githomo ni muigwa professor Wanjakoya no ni ndithagia cia bangi kana cia hiti ndithagia cia muturire mwega wa muturire-ini wa gukurino Ngai rogocwo ni thomithagia baithe kagoti gaka ndagorirwo ni Ndindi Nyoro mheshimiwa Ndindi Nyoro sema ntina akatake Istanbul take akihe ngiri 50 ngigura kagoti aka ni mheshimiwa Ndindi Nyoro angurire twacemania na mheshimiwa kondu wetagwo Istanbul akijuria Kibicho kwenda ki guku ngira mheshimiwa Ndindi kagoti gaka ora kona atia akinegera ngiri 100 kutia kagoti gaka shilingi 50. Ole kama mheshimiwa leo makofi kwa mheshimiwa Ndindi Nyoro. Thank you so much. Leo mukimenyaga mheshimiwa guona taka dua minister of finance. Mwigi kigena tondu kiria heire ne ndatumirire wega. Njitagwo mwangi wa Kibicho kanogo mwana igwagitwo ni Jairo mwanake mwega muno MC mwega muno. Twapenda tugitambure mheshimiwa wito Jane Wageshi wakagiri. Tukoretwo na Laikipia yothe na kuria turathie aranyitwo geni o uguo murona mukimunyitwo geni guku. Etimotimia mwega. Mutimia toyo. Mwega to. Muthaka to. Muge to. Wa maendeleo. Ngai ni mwega. Na kene mwego shagurai. Mashagurire tu ino timiji. Ina go peace ina ima kundu wetagwo Netherlands kindu githaka. Ngai akurathime mheshimiwa na aria muri gukuma mashifu maitu ma senior chief ma headmen tukiambiria kuringana protocol na muramenya nyambe ndimwire mheshimiwa Ndindi Nyoro ninyi muti amwe muti mwe wega nigetha nyingire topic ine yakwo. Mheshimiwa Ndindi Nyoro niwe MP wa kundu wetagwo Kiharu na niwe wari MP ura munini muno guthurwo bunge. Makofi kwa mheshimiwa Ndindi. Na arona kuraihu na aria mutoi ni wa chairman kuria bunge muone tio kitego kuthina mwena gwa mabarabara kwaga mai tamenya ni mathira akiriwe chairman wa budget na kitu gitagwo appropriations committee thini wa bunge kato ni mundu very senior wauma mundu witagwo president Dr. William Samuel Ruto oke mundu witagwo Ligiji ni mumwe jamba ya rore a truthful man moka mundu witagwo Ndindi Nyoro tondu wa best ondo okueta kigena Tauda kujoya umuthi ukwenda keke kitu kamwe na huna ukikenyu bombe riri. No harika undu kagajira taigwa ndathera ngoro. Auga Kibicho ndungithoma digiri 5 na diploma 6 oheage ni riwa gicagi ndiku. No nginya ndikubara handu
Kibicho. Horai ndio ndio he. Na neno mheshimiwa ajeni la muhorire thima to Kibicho ekuo. Ni muona ndegere. Oh, togoria imaga. Igoro kwa Ngai. Kinyai hau. Leo tugio. Ni thomithia university tagwo Catholic University na Jomo Kenyatta na thomithia kindu gitagwo na ni part time mheshimiwa Ndindi Nyoro na mheshimiwa Jane Kagiri matire mandika permanent tudakimerie mande musharo hano makiwa ndathoma muno ngirigwo kenda thoma muno nderogire tuko ndogiriro tunatuika over qualified ne gwetia gikimera riu ri tugia tirire andwaitu ngi ndoka kumwira uhoro wa maundu maria thirikari ikumwikira na ni muhetwo madamu mwega muno ni mwana aciake mana koroko mwana mwana no ni moko igure hokaga rugama kwaria ni ndimucokerie ngatho na gwito ni ndaiga na MP wakwa ni mundu witagwo Mwangi Honorable Mwangi Kiujuri tondu wa gwito ni Laikipia East no twakiumite Nyeri gitumi kia muheshimiwa wake guko tumthomithie maundu ma mbeca ta matano nigetha heane kanya mwaji gutire mundu Ngai ombire hakuna mtu Mungu aliumba akiwa mfano wa tabu gutire mundu Ngai ombire ali muhano wa thina kati wa ndoitu irathimwo cie gatagati-ini gaitu andu aitu na thirikari ya President Dr. William Samoei Arap Ruto akimake sure kinya woman left witu nayo kanya mugitagwo GAF National Government Affirmative Action ya FAD nigetha goka gucemania na ithuĩ ndagokage moko matheri tondu mutheri vile mkono mtupu na nĩnjũĩ nĩakumwĩra maũndũ nĩ maigana andũ akanitha wa indi makaina maũndũ no merĩ nake wa mheshimiwa ngeci maũndũ no matatu President Ruga either athie njera either amekana kana thieko nake mheshimiwa arauga maũndũ nĩ matatu muikare wega ciana ithome na mũtũrĩre wambia weteroko na ngirigana wambĩrĩrie project Jesu agacoka ndarĩ kĩndũ weteroko kinya ngirigana mũhuko ha nĩgetha wambĩrĩrie project na ũgetangĩrĩrai mũthũri ogire atĩa hamba na hamba koguo nako mũndũ nĩ akũhe itumbĩ tiga gũtengeria itumbĩ riko thiĩ ũnengere nĩ imba itumbĩ rĩu rĩkomererio ngũkũ-inĩ yake nĩgetha rĩgũtũrĩre ngũkũ ũtũre ũrĩa yake mũndũ mũngĩ ndarĩ mĩhere yake na kanua karĩa karĩaga mbegũ na warogaga na wainaga na wakaragia nĩ amotoraga so mũndũ mũgĩ ingira group icio mũkamba kwĩũria nĩ kanyoni mũthemba ũtũraiga group nake tondũ andũ amwe nĩ agũthũkia na mũini wa rwĩmbo akiuga kĩrĩndĩ andũ aitũ nĩ mũtikio nĩ mwahonoka inyuothe kĩrĩndĩ nĩ kĩritũ mũgĩthiĩ group-inĩ mũkamenya ũyĩra group arĩ mũndũ mwega kana arĩ mũndũ wa gwĩka atĩa mwanyitana group kĩrĩa mwathondeka rĩ ti kũrĩa mũndũ mũgeni atigagia kĩa rũciũ tondũ rũciũ no ũgeka atĩa thirikari yao Dr. William Samoei Ruto na chairman witu wa budget ye gũkũ aka make sure kũrĩa guothe mũrathiĩ mũraigua county government na representative wa Moses Kuria mheshimiwa ye gũkũ mũgekĩrwo kĩndũ gĩtagwo wifi anakĩtu magekĩrwo kĩndũ gĩtagwo wifi nĩgetha konde kwĩna handũ leo thirikari ti njega thirikari twenda kinya kũmũrera kĩndũ gĩtagwo gũkũ na mũkuigua kinya mheshimiwa akiuga kĩndũ gĩtagwo kafika na nyamũ cia gũthondeka handũ mũrĩtwara indo cianyu kĩgekĩrwo foundation mũndũ wĩtagwo mheshimiwa wake ciarũga nĩ akũmũrera kinya kĩndũ gĩtagwo matangi ma maĩ nĩgetha mũkonaga tũmaĩ twa kũrĩma natuo ararĩ kwa mheshimiwa Ndindi Nyoro twarĩ nake agĩthiĩ kwa mheshimiwa baada na njĩtete mumagani na kagoti gaka ndagĩkĩra thabarĩ cigana yamba gũcerera nyina wake ndĩmũrie kagoti ga Ndindi Nyoro tũgĩthiĩ na mheshimiwa Jane kwao na ngĩthiĩ kwa mũtungati kũratĩrwo igoti tikanacemania na nyoni njũru kwenda kuga atĩrĩrĩ twacemania na mheshimiwa wa Ngeci wa Kagiri athiĩ kwa mheshimiwa Ndindi kũmwĩra ũngĩthondekera ndemu cigage maĩ mbura yaura rĩ andũ akona mwana wega kũrĩma nĩ aramwĩciria kana aramwĩciria ũru